Kamonde no uhure. Toro anake we. Kira tungika kira kingigiria nguhure ri. Ni gukuhania haria tigari. Tutire banga wrestling ya Inooro FM. Ni karebe gatugie no kahure. Thina ni mubange na mugikunjo. Karebe ucange gukunja witikie. No koro tungibangwo na mundu ta tuingire na Njomo. Njomo no muhure. No nake agutigire kirumi no na kihara agutigire kirumi. Kone kuhura muciari. Utiganira kirumi. Kone kuhura muciari. Wakarede wogenda murwe na ukuguko. Nyox. No agukate. Ucio ndugathake nake. Saguronge. Uko nenda gutura muoyo. Thakara. Fidelis. Ucio nyago guthaka. Ucio no amathako. Fidelis wang'ang'ani wa news. No amohoro. Atakusomea. Atakusomea. Zorenda hurane na Joy. Hurane na Joy. Joy wa Macharia. Na gokenjaba. Akuhure muhurane bara ya ngudi. Kawinge hura. No hura Joy. No hura Joy. Ndirakwira angethie njitha twakiugaga Ndekia njure. No hura Joy. Wa Macharia. Ai. Nyendo reingi hura guko Inooro bara ya githigithanio ri. Bara arore handu hamwe. Nugu ya mwico etanire keno. No hura karwimbo. Anita bara ya mwiri. No hura cohi. Waitha fethi. Bara ya githigithanio. Waitha fethi. No hure mundu gwitwo Ng'ang'a. Ng'ang'a riu ndimuhure wega. Ethomere mohoro. Wega. Ethome mohoro-ini. Mundu ungi ingihura wega na itikaume haha ri. Wega. Ni muturi wa muiru. Na itikaume haha. Icio ni citu. Wega. Kara uguo. Ndukata Ngai. Wega. Na mentondu wake. Akwenda kuri hanenio ni mwathani. Enda ngeikia. Ndamuhura ngu akahe mwendo uyu. No mande kwa afuata. Ndimuturia punching bag. Tu mundu ngere ingihura kumania ne Kamonde. Kamonde ndoe nie bara ya ingikuhura thikite ugo kome muhuko. Uguo. Ai. Kamonde. One hand. Weak point. Najua weak point yake. Nereko. Kamugotha akarira. Agethi kuhura ngamuririkania thina wothe uria agereire. For example, ni mwanywa gocuru na ngima. Akambia kurira. Odonge. Ni wakunjirwo. Agethi kurira ngundi cia kazo. Tutingekerwa. No turwe. Tutingekerwa nawe ni. Niki. Ndongedirikania maundu ma tene. Bara-ini tutigatware maundu ma tene. Ingekega nani undu wa ingekuririkania. Ungeririkania atia? Igũkũririkania thaa ici. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũtikũrũa. Nĩ ndakuohera. Nĩ wahota ona tũtakĩrũĩte. Wakana no acio ndagwĩta he mũndũ ũratangĩhũra. Ũngĩrumio nĩ othe. We rĩu kwanja rĩu we niona ndingĩreka matire. Nĩũtigĩtie kamwĩro kahana ũũ. We niona ingĩmarĩria. Nĩ nĩtha tũkũiguagĩra. Ingĩigua kũrarũa ũmũthĩ ingĩmarĩria matige nawe mandigĩre ngweherie. Jeff no ahote. Jeff thauti yake enough. Gũkũma wahurũka. Jeff ndirabatara kũhũthĩra guoko gwake handũ. Acha. No Jeff no ahure bara. Ũgũkwĩra mara moja. Sigo tu. Bata nĩ arie. Arie tu. Nĩ sawa basi. Ũguo ũgaikwo. Kana kwĩra akuonie marũa nĩ wagwa. It's all right. Wakarede we tubange wrestling ya guku. Ebe tubange no kare wega muno. Wrestling ya Inooro FM battle. Tusamanye Kasarani Sports. Sogendo korohane kiharo-ini. And now. Tusiru ni refari mwenyewe. Jeremiah Kimani. Ucoringira thaa ici ni mundu gwitwo Gikonyore magethi kurwa na mundu gwitwo Mugikunju. Riu tuingire. Mugikunju okena lembesa maisa tumire. Hadra lembesa kindu. Hadra lembesa kindu. Na inde mundu okena sati ya green kana mufuto wa gaki. Riu ndebe kumuruta riu indo siko ndumurute riu hinya wake. Ndokena sati ya green kana mufuto wa gaki. Toka sekirete o mundu kanyatha. Ni kumubangira. Ni kumeditate. Kaira mbĩrĩria rwĩmbo. One time. Angiuga remesha maisha. One time. Ũramũhutithia thĩ. One time. Tatu nĩ twaingĩra nawe. We nĩ ũkũnina.
Hamode ne gukuri. Ni ngorora hanga kuiguira. Riu ya no ngikuhura guku. Ai no agafune. Shesheni hakuwe nawe.